Sanitation in the name of the Father, the Thukuru ũyũ wa mũthingi wa Kĩhuha ũrĩa ũrĩ wondi-inĩ ya Shamata nĩ ũhumbĩtwo riri mwerũ thutha wa kwenjerwo maĩ ma ndobori na tabarĩra ya cioro cia kĩrĩu kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩa kuma bũrũri wa Norway gĩkĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Project ĩno wa mbere nĩ tũkwamba kũgĩa na maĩ matheru, maĩ safe, tondũ kwĩna macini ĩrahũthĩka haha yumĩte o kuma Norway, macini ya kisasa ĩrĩa ĩrĩthambagia maĩ macio ĩkehutia bacteria ciothe, koguo ciana citũ ikĩnyua maĩ maya ikũnyua maĩ matheru na maĩ matarĩ na kĩ na germs kana any bacteria, koguo nĩ maĩ very safe. Each day, thousands of children suffer from diseases like diarrhea and cholera, not because they lack intelligence or ambition, but simply because they cannot access clean drinking water or a safe place to relieve themselves. And this reality is unacceptable. Ĩno nĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩkĩguna ona mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie thukuru ũyũ amu nĩmekũnyihĩrio gĩtangĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩa gwetha maĩ matheru. I've seen the children go to the seasonal river and fetch water that is not clean and drink it. And today I must say that I'm a proud project manager because we have a transformative action that we put here. And I'm happy to see the children of Kihuha Comprehensive School holding water bottles. Uhoro ũyũ wa sanitation nĩ ũhoro wa wĩna kĩrĩa mũno ũkwenda kũnyitwo na hinya mũno, na nĩkĩo ũragathĩrĩrio nĩ project ĩno ya Scan Water, ĩno ĩbandĩtwo Scan Water sanitation. Ũhoro wa cioro, ithuĩ twatũmagĩra tuoro twarĩ harĩa very unhygienic, na rĩu ciana cianyu nĩ igũkorwo ikĩthema mĩrimũ mĩingĩ nĩ ũhoro wa kũgĩa na sanitation yagĩrĩire. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Peter Wachira marĩ na CC wa maĩ thirikari-inĩ ya Nyandarua Wachira wa Mũgo nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ici makiuga ciũkĩte kũguna. Ngiribota Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.